Atĩ Mwathani angĩhũra rũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine, ndingĩenda kũriganĩra. Ah, kĩgũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩ Rimũtha thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Haha ndũgamĩte hetagwo Chaka na ndĩ thĩinĩ wa thoko ya Chaka, na nĩũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo mboga. Hihi ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrĩmwo atĩa, na mũno mũno makĩria tũtigĩrĩre atĩ we wĩ ta mũrĩmi mũigithia, ona arĩa othe makoragwo makĩendia kĩndũ gĩgwĩtwo mboga mena uge thĩinĩ wa wendia wao kana ũthonde, kana rĩrĩa rĩothe wakinyĩrwo nĩ mboga ũgakorwo ũkĩmenya mboga ĩyo ĩgũkinyĩire na njĩra ĩrĩkũ. Na to ũguo, nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ĩ we wĩ mũrĩmi rĩ, nĩ ũkoretwo ũkĩrĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩkĩo tũnyitanĩire hamwe na gũtigĩrĩra atĩ arĩmi othe nĩ mekũhota gũkorwo mena kĩonanio kĩnene kĩa arĩmi kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩhanĩka gũkũ mwena wa Chaka, nĩgetha mũndũ wothe wanerirĩria gũthoma ũhoro wĩgiĩ mboga, gĩtũngũrũ, kĩndũ kĩngĩ, makorwo othe makĩrehwo hamwe mahote kũmenya aigithia, endia ona arĩmi nĩ wahota gũka hamwe mũhote gwĩciria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ atĩa tũngĩhota kũrĩma, ĩ nĩ atĩa tũngĩhota gũcokeria meciria maitũ tũhote gũkũria kaũntĩ itũ ya Nyĩrĩ ona kana bũrũri witũ ũhote gũkorwo tũkĩũkũria. Tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ atĩ tuganĩre hamwe twaririe atĩ Mwathani angĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa men niĩ nĩ ngwendete, we nĩ ũnyendete, ũka tũkarime. Jambo, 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 jambo. Ũhoro wanyu? Mũrĩega? Ĩ customer wĩ cojo rĩu icio rĩ, rĩu ũmũthĩ ici nĩcio wacagũra? Ĩĩ. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Ani. Ani, we wĩ mũrĩmi ka wĩ mũgũri? Niĩ ndĩ mũgũri. Bas, kĩgũre. Imam, ũhoro waku? Mũno ndoga gũcera thoko. Ĩĩ, karibu rĩu sana. Karibu onawe haha ũguo. Ĩĩ. Mboga ciaku tũtarĩrie ũgũraga kwaũ, na hihi mũtirithanagia nake atĩa? Gwakwa sana sana harĩa tau ndĩragũrire mboga ĩno rĩ, gwĩtagwo gwa Gacoka. Na nĩ mũrĩmi ũcio. Na rĩrĩa atakĩrĩ nĩ tũgũraga o to the nearest. Arĩa angĩ magĩũka Ĩĩ, arĩa makĩrĩha. makuhĩrĩirie hau. Na rĩrĩa nani ndĩna ciakwa ngakĩendia ciakwa. Exactly. Thutha wa kuma kwa mũndũ wĩtagwo Wamso, rĩu twĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Gacoka, na rĩu no arĩkia kuona Gacoka arĩkia kũrĩma mboga ciake kũrĩa ithiaga. Na nĩgetha tũigue ũhoro wĩgiĩ Gacoka na ũrĩa eharĩrĩirie na ũrĩa akoretwo akĩrĩma, rekei, tondũ akĩrĩ handũ, reke atwarĩrie. Bwana Gacoka. Yes, sir. Ndũkĩge kumbũrĩ gĩkĩ nĩ gĩaku. Thank you, thank you, thank you, thank Geithia you. mwĩroreri witũ. Na ũtũnyite ũgeni ũtwĩre harĩa tũrũgamĩte hetagwo atĩa. Okay. Yes. Mwĩroreri, njĩtagwo Timothy Gacoka na ndĩ mũrĩmi kuma na Rumoro, Nyeri sub Nyeri County, Kieni sub county. Ta twĩre uhusiano kana ngwatanĩro yanyu na mũndũ ũgwĩtwo Wamso ĩkoragwo ĩhana atĩa? Wamso nĩ ũmwe wa agũri a mboga kuma gũkũ mũgũnda gwakwa. Ndanamwenderia matukũ maingĩ maingĩ maingĩ. Nendagĩria harĩa Chaka. Rĩu koguo mokaga gũkũ makagũra mboga, magathiĩ kwendia. Thabarĩ yaku ya ũkũria wa mboga wa tũtarĩrie hihi ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ndĩna mĩaka ta 2 ũguo ngĩrĩmaga mboga, to mboga nginya indo ingĩ. Ũrĩmi nĩ kĩndũ kĩega na nyonete baida ya ũrĩmi. Nĩ ngoretwo ngĩrĩma kũhũthĩra drip irrigation, ta ũrĩa ũkuona njĩkĩte gũkũ, arĩ njĩra njega mũno ya gũtũma maĩ matikore mũno mũgũnda. Ĩgateithia mũno nginya kwaga gũkorwo kwĩna ria rĩingĩ mũgũnda. Ngĩambĩrĩria kũhanda rĩ, nĩ njambaga ngetha mbegũ, mbegũ certified na mbegũ njega. Mbegũ ndĩramenya ndĩkũnjonorithia ĩgĩũka nĩ magetha mayo. Nganeana kũrĩ andũ arĩa mekaga propagation, ngekĩrwo propagation, ngacoka kuoya karĩ kamũmera na ngoka ngaga transplant thĩinĩ wa mũgũnda wakwa. Kamũira ũgĩrĩte mbegũ ciaku kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa wagũpropagĩtĩra kana harĩa gĩito-inĩ gĩaku rĩ, ũkwĩharĩria atĩa? Kĩndũ kĩa mbere gwĩka nĩ kũrĩma mũgũnda wega, ũka make sure ndũrĩ na ria, no korwo kwĩna tũria tũnini ona no ũtweherie nĩgetha ka seedling karĩa ũgĩũka gũkahanda rĩ, mũgũnda waku nĩ mũtheru na nĩ gakũhota kumĩra wega. Number two, woka na ga seedling karĩa rĩ, nĩ wĩkaga spacing wega ũkĩhanda kũringana na drips ciaku. Mũno mũno handaga between 45 and 60 between one seedling and the other. Arabu kuma raini nginya ĩrĩa ĩngĩ ngakorwo na spacing ya kĩndũ 60 centimeters. Ũguo nĩ ũkoragwo guaranteed mũmera waku nĩ ũkuma wega na mboga ĩyo nĩ ĩgũkũra to a bigger size ĩgũkorwo na market njega. Nĩ ũkoraga kwĩna variety mũkauga ĩno nĩyo ĩkaga wega mũno mwena ũyũ wa Chaka Nyĩrĩ? Itũra rĩrĩ tũrĩ rĩ, nĩ itũra rĩna rĩbataraga specific varieties. Number one, Hena variety ĩtagwo Victoria na nĩyo handĩte gũkũ, nĩyo mũkuona ĩno yothe. Hena variety ĩngĩ ĩtagwo Pretoria, which is a very good variety. Nĩ ciĩkaga wega mũno thĩinĩ wa area ĩno itũ ya Narumoro and the extended Nyeri County. Ta twĩre hihi we ũhotete atĩa gũkorwo ũkinyanĩirie gũkũhota kũrĩma ũũ, na mũndũ mwĩthĩ ũrakwĩrorera rĩ, akũhota atĩa gũkinya harĩa we ũkinyĩte na ahote kũrĩma na njĩra ĩno? Number one, most youths mena challenge ya gũkorwo matarĩ na capital. Na capital nĩ mbeca iria cikũbatarania nĩgetha ũhote kũgũra mbegũ, ũhote kũgũra mũmera, ũhote kũrĩma, ũhote nginya gwĩkĩra kĩndũ ta drip ĩno njĩkĩte gũkũ. Andũ anini tũkĩremwo nĩ gũkorwo tũtarĩ na capital ĩyo rĩ, bengi ta Equity ĩrĩa yanandeithia na ĩrĩa ĩndeithĩtie na tũkinyithũkanĩtie nayo nginya haha, nĩ mahotete kũndeithia na some money. Na mbeca icio nĩ iteithagia kũgũra drip ici. Wekĩra drip ta ici, nginya maũndũ ma irrigation makahũtha. Kũgũra mbegũ ta icio, nĩ ũkũhota gũtwarithia kĩmera gĩaku wega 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 nginya gĩkinye kwendia, na nĩ ũgũcoka ũmarĩhe na ũhote gũkorwo na profit yaku ĩrĩa ĩgũgũteithia gũ plow back na gũthiĩ na mbere na ũrĩmi mwega. Mbere-inĩ ndirarĩ na drip, no rĩu nĩ hotete gwĩkĩra, na ĩyo yumanĩte na Equity kũndeithia na facility ĩteithĩtie gwĩkĩra drip na kũhe maĩ gũgakorwo kũrĩ raithi. Mboga ta ici ciothe, I'm doing more than 3 acres, nĩ ngũhota kũhe maĩ ndĩ wika out of drip ĩyo, tondũ no kũhingũrĩra gakĩrĩa karĩ harĩa na ĩkahe maĩ. Nĩ nyonaga rĩmwe rĩrĩa ndanakorwo ngũrĩtie mbogo, tondũ na ndanagĩkorwo thĩinĩ wa ũrĩmi wa mboga, ngona mũndũ oka kũgũra mboga, aroka akĩgũthaga ĩno, akagũtha ĩno, akagũtha, akarũga ĩno, akagũtha ĩno, akagũtha ĩrĩa, ũkaigua auga icio nĩcio cikũrengwo, na andũ ake a kũrenga magathiĩ mamũbuatĩte thutha makĩrengaga. Then ngatigĩrwo tũboga twĩho makiugaga icio nĩ koroga. Hihi ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũkoragwo na ũndũ ta ũcio, kana hihi rĩrĩa inyuĩ mwakinya nĩ kwendia, mwendagia na bloko, kana mũndũ endagia na kuga okorwo nĩ kũgũra ũgũre ĩno yo yothe, kana hathiaga atĩa? Ũndũ ũcio ingĩwĩta universal, nĩ ũndũ happenaga hingo ciothe mũrĩmi akĩgũrĩrwo mboga. No ũhappenaga mũgũnda tondũ wa kĩ? Tondũ ndũnahota kũwota mboga ĩno wega, kana ndũnamĩhe nutrients ũrĩa wahe ĩno. Koguo rĩ, ũgakora gaka nĩ kanini, ĩno nĩ nene, gaka nĩ kanini, ĩno nĩ nene. No rĩu through the drip system, ĩno nĩ ĩrahota kũheo maĩ wega, ĩno nĩ ĩraheo maĩ wega. Fertigation, ũgĩkĩra fertilizer, ĩno nĩ ĩrabindwo wega. Koguo hena a lot of evenness thĩinĩ wa mũgũnda waku. Koguo ũgakorwo onokorwo nĩ gagũtigwo rĩ, nĩ kamwe out of 100, which is allowed. No nĩ mwĩtĩkagĩria ũhoro wĩgiĩ kũgũra mboga na kũgũthũrwo, ta rĩu kũgũthĩrwo ĩno ĩrĩa ĩno ĩno agũtigĩre icio ingĩ, kana hathi mũgũragĩrwo atĩa? Ũndũ ũcio ndwagaga, na rĩmwe no wage kũ command kuga atĩ ndũkũgũthĩrwo. Nĩ mũiguanagĩra na mũndũ ũcio, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũkũgũra nginya gaka kanini but at a slightly lower price. Nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa othe marakwĩrorera, hihi ta twĩre atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmera atĩ ũhoro wĩgiĩ upcoming events na gĩthomo kĩrĩa gĩothe cianetanwo? Ta rĩu nĩ nyonaga kũrĩa mwena wa Rũhiũ kwĩna kũrĩa wa Mbũgũ, nĩ gũkaga gĩthomo. Nyĩrĩ nĩ ĩtanaga gĩthomo. Hihi ta twĩre ũngĩenda kũmera atĩ ona Nairobi nĩ gũkoragwo na ASK, na rĩu thaa icio na Chaka nĩ kwĩna gĩthomo. Hihi ta twĩre bata wa gĩthomo gĩkĩ ũkoragwo wĩkĩ? Bata mũnene wa ithomo ici nĩ rĩrĩ, nĩ ũkũhota gũcemania na andũ aingĩ, nĩ ũkũhota gũcemania na kambuni nyingĩ cigũgũthomithia ũrĩa ũkũhota kũrĩma, ũgũithie cost yaku ya production, ũhote kuona facilities ta mbeca rĩngĩ kuma kwĩ Equity, tondũ nĩ mokaga nginya ithomo ta icio. Imwe nĩ ciprovidaga nginya market, andũ arĩa maragũra produce ici ciaku rĩ, nĩ ũgũcemania nao o kũu. And more to that, there is a lot of networking. Nĩ ũkũhota gũcemania na andũ aingĩ a Kĩmiti na arĩa angĩ na Petos na arĩa angĩ mũgũcemania nao kũu. Koguo ũgateithĩka na gũtuĩka very much empowered nginya maũndũ-inĩ maku, nginya mwĩcirĩrie waku, tondũ nĩ ũgũcemania na arĩmi angĩ. Koguo nga encourage youths na arĩmi othe arĩa tũrĩ na Rumoro, arĩa tũrĩ na Inyuki, arĩa tũrĩ Laikipia and the whole of Nyeri County and the whole of Kenya. Tunengere namba ciaku cia thimũ. Mwĩroreri, namba ciakwa cia thimũ nĩ 0725 894 926 kana 011 22 380 27. Green Mountain Fresh Farms. Green Mountain Fresh Farm. Karibuni sana. Asante sana. Asante sana. Ũcio mwĩte Bwana Gacoka, mũrĩmi woma wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mboga, na nĩ twarĩkia kwaria na nginya wa Mso, na twaigua thoko ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Chaka ũrĩa ĩngĩhotaga gũteithia. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.